Ikereka rĩa 11 rĩa Mbĩtĩka cia kĩmabũrũri cia Tong Mudu itirihirwo gũrĩa kaunti-inĩ ya Mombasa kũrĩa bũrũri ũrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ watetera ũhotani wa ikereka ihĩtũku. President wa kĩama kĩa mũthako ũyũ Clarence Mwakio orĩtie ministry ya gĩthomo kũingĩria mĩthako ya karate na judo thĩinĩ wa mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBC nĩguo gũkũria taranda cia arutwo. Mashindano maya makoretwo magĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ makĩgucĩrĩria mabũrũri 20. Main theme was for the youth. So we are here for the sake of the youth. We want to help youth to be well disciplined, unite in mind and body, and march for bravery with strong courage. Lakini baada ya leo kufika, tumeona kila mtu amekuwa mchangamfu kabisa na tumeweza kuwa na mashindano ya kufana sana. Vile vile mashabiki wetu wamejitokea kemkem. Isipokuwa tulikuwa tumebadilisha tarehe, lakini bado wamekuja wakajumuika na sisi. Oh, no, some of the young age they join already the tournament. This is good, no? As the technology advance, many students after they go school, no, they playing only mobile, no, cell phone. So they lack already some sports. So, but we want to keep, no, that the children, they will be